Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui nĩ aranyitanire na aikari kuma kaunti ĩyo hĩndĩ ya icera rĩake thitĩnji-inĩ ya matatũ ya mashambani kũrĩa matereba makanga o hamwe na onjoria maragire na kanya ga kwaranĩria nake. Icera-inĩ rĩake Kinyanjui nĩ ararutire mũkana kũrĩ cienderio ciothe cia njohi iria irĩ hakuhĩ na thitĩnji cia matatũ kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa arathanire cienderio ici ihingwo orĩo amu ikoretwo igĩkĩra mĩtũrĩre ya athii hatĩka-inĩ, kuona matereba amwe makoretwo makĩingĩra cienderio-inĩ ici na kunyua njohi mbere ya thabarĩ ciao ciambĩtie. A lot of the small stores have converted into selling alcohol, and as a result you have drivers and other transport operators who also become regular consumers of the substance. That poses a major road safety risk for the public. Because we are told some of them go as if they're going to the washroom, they go and take and come back, and an innocent passenger comes and boards that vehicle, and then later we have challenges. So we are taking this in view of the larger concern for road safety. Kinyanjui augĩte nĩ gũgũkorwo na maabitha maratabania frigisheni mĩena-inĩ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo, na oho akauga thirikari yake ndĩgũkorwo ĩkĩheana marũa ma gũtabania biacara kũrĩ kĩenderio gĩgũkorwo hakuhĩ na thitĩnji ya matatũ. Because our mandate goes only as far as Nakuru County, we have instructed that all our bus terminals should not be allowed to sell any alcohol of any kind. If you want to partake in any alcohol, it will not be allowed within the perimeter of the bus. Kinyanjui akinyitanĩra na ahũri biacara araugire thirikari ya kaunti ĩyo nĩ irabanga njĩra cia kũrutithania wĩra na ahũri biacara nini nĩguo gũkũria biacara ciao, amu marĩ mũhari wa mbere wa andũ arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria kaunti ĩyo nĩguo gũkũria ũtonga wayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.